THIRIKARI cia mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ciũrĩtio igathĩke mĩbango ya kũrigĩrĩria mogwati marĩa maumanaga na mbura ya EL-NINO. Kamishna wa kamĩtĩ ya ũrĩmi kĩama-inĩ kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AU Moses VILAKATI nĩwe ũrutĩte mũkana ũyũ akiuga mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthandana gatagatĩ ka mweri wa 11 mwaka-inĩ ũyũ na mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2027 na yaya gũkorwo arĩ yo nene mũno makĩria kuma mwaka-inĩ wa 1950. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, VILAKATI augĩte mbura ĩno ĩgũka na mogwati kĩhĩri, mamwe mamo arĩ ng'aragu nene, mĩiyũro ya maĩ, ũrugarĩ mũkĩrĩku, ũnyihu wa maĩ, oro ũndũ ũmwe na mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ. El-Nino event developing later this year with peak intensity expected between November 2026 and February 2027. This is projected to be the strongest El Nino since 1950. I want to repeat, this is projected to be the strongest El Nino since 1950. Therefore, this is not a distant possibility. It is an imminent risk that demands immediate preparation at national, regional, and continental levels. Gatagatĩ ka mwaka wa 2023 na 2024, brota ĩno nĩ yahutirie na njĩra nene mabũrũri marĩa marĩ mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika na kũhinyĩrĩria mabũrũri matandatũ gũtangatha mbura ĩno ta kĩng'ũki gĩa bũrũri, kuona makĩria ma andũ milioni 71 nĩ matigirwo makĩhoya ũteithio kumana na mogwati marĩa mokanire na mbura ĩno. These impacts will not only affect vulnerable households, they will also place considerable pressure on national economies, public finances, and regional stability. For example, in the Southern Africa suffered severe droughts that led to 6 countries, being Botswana, Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia, and Zimbabwe, declaring national disasters. The impacts of the 2023-2024 El Nino pushed the SADC region to launch a humanitarian appeal amounting to US $5.5 billion to assist the more than 71 million people who were affected. Maya magĩthiaga na mbere, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũtangathĩte atĩ kaunti 21 iria irĩ mĩena ya Rift Valley, ithũĩro rĩa bũrũri o ũndũ ũmwe na gatagatĩ ka bũrũri nĩ gũkorwo na mbura kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Embu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua nĩcio itanyĩtwo gũkorwo na mbura. Let us transform this forecast into an opportunity to showcase the power of preparedness, the strength of continental solidarity, and the effectiveness of proactive leadership. Let future generations look back on this moment and say that Africa recognized the warning, Africa acted decisively, and protected its people. The African Union Commission stands ready to work hand in hand with member states, with regional economic communities, specialized institutions, development partners, and the private sector to accelerate implementation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.